Good. Gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa mothe na ngunyita ugeni thiini wa ceceni ya Inooro TV. Ngwiraga ndi mwonjoria na mbemwe ng'ang'a wa Njoroge ino ni tabarira ya wonjoria na uthunduri na itaneka undu oro wothe muthenya wa mothe nyambe njokie gatho cia mwanya muno makiria ni tondu wa andu aria othe mokire uhiki-ini wakwa. Riu ngirora ni ukuna ndina mbete riu ndina muthuri koguo no munjitage thiini wa cikaro cia thuri twakiaragia maundu makonainie na uria athuri magaikaraga. Anyway, umuthi nguceretie mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu nikuo tugucemana na njamba itagwo Duncan akoragwo thiini wa sekta ya Juakari. Na ndika ni uyu ati thiini wa bururi witu wa Kenya gicunji kia 84 kia andu aria makoragwo na mieke ya mawira makoragwo thiini wa sekta ya Juakari. Na nikio twina Dan muthenya wa umuthi atunore na atuhigie makiria ciegie uruti wa wira thiini wa sekta ya Juakari na tumenye uria hihi uria ingithia ndanduritwo nigetha ithondeke mieke makiria kuri anake undu umwe na airitu itu. Namba ya ku SMS ni 22488 hara Facebook ni Inooro TV na yakwa ni Ng'ash Njoroge. Karibu sana muthuriti Dan thiini wa ceceni ya Inooro TV. Wambe ugeithia andu aitu kuma ucoke ugitamburukie na njira njega na acoke ukimere thiini wa sekta ya Juakari we ukoragwo mwena uriku na ugithondekaga kinaki. Thengiũ muno ndamugeithia muno erori a Inooro TV ari maritwa ni Duncan Muthũmbĩ wa Njohi na ngoragwo ndi director wa company itagwo Damstek Enterprises Limited. Thiini wa Damstek tuthiraga na indo cia Juakari, tuthondekaga iciko cia tiri, tugathondeka wheelbarrow, tuthondekaga koji cia mirango ya cuma na ya mbao, tugathondeka hinges cia dirisha, tuthondekaga indo ingĩ cietagwo center stoppers na wall pass, ani tuthondekaga hooping iron, na tuthondekaga iciko cia mafundi magwa. Dani hihi riciria riri ria gutonya thiini wa sekta ya Juakari ugithondeka wheelbarrow iciko gatagati-ini ka indo nyingi riu na githondeka hihi ni kuria kumire? Idea ino ya indo cia Juakari ni kumeciria ndameciririe ndathi handu hari na murata wakwa wakaga ngiona indo iria arahuthira mbere ya nyingirite wira uyu wa Juakari ndirakoretwo industry-ini ya gas nikuo ndirendagia gas. Gas ndanjitie kwendia ndarikia kirathi giakwa gia kanana maica makirituha gicagi ngiuka Nairobi gwetha uboco na niho ndanjiriirie wira wa kwendia gas. Ngoretwo ngiendia gas miaka 6 na gwakinya kindu mwaka wa 2020 twanjia kugia na challenges mwena-ini wa gas, koguo ngikorwo ni ndirenda gucenjia wira ucio. Hindi ndatwire kuucenjia ngianjia guita material ma miako na hari muthuri murata wakwa ndakagira ngiona indo iria arahuthira apart from material ma mahiga na muthanga, ngikora ni arahuthira giciko, ni arahuthira wheelbarrow, ni arahuthira hinges na koji icio, koguo ngigia na idea iyo. Kuma hau ngithie ngietha ngianjia gwetha macini iria ithondekaga indo icio na nirio ndacemanirie nacio na ngicigura na ngikianjiriria wira uyu. Ngie kana hihi turi hau Dan no wega unjire kana indo ici cia kuimport kuma mabũrũri-inĩ mangĩ cikarehwo Kenya cia Juakari ni kunjira kana hihi ni irakihatĩrĩria biacara yanyu na njĩra cia muthemba ũrĩkũ, na ningĩ no wega utwire ukiringithania quality ya icio na ici cia Kenya hihi hana atia? Riu thiini wa miaka undu giciko ni kihuthikaga muno hari koroga na indo iria ingi. Andu aria nyendeirie giciko giria thondekete guku na mahuthagira giciko gia China, giciko gia guku gwitu ni kirakorwo kina maica na nginya giciko kiu kingituika fundi ni ahuthira uru gia kenyuka ni kiracinwo na gigathi na mbere na wira. No ungicompare na iciko iria ingi cia kurehe itirĩ na maica ndundu giciko kiu kiuneka kana giatuika giticinagwo, koguo mundu ucio ni gute ateaga. Koguo giki gitu kina advantage nene muno tondu ni kiraruta wira uria customer arenda na nikamuhe maica, na nginya indo ici ingĩ ta wheelbarrow na makonji na indo citu igakorwo cina bei ya thĩ kidogo, koguo ngona customer ni marahimbiria indo icio. Right, fata na cama wa biacara ukoragwo ari wendia na haha ndina ciũria cigana na ni ukunjokeria. Kia mbere ni ukunjira kana hihi nyue mwendagia indo cianyu kuhitukira hihi matuka mukoragwo namo, ni ukunjira. And 2 ni ukunjira kana hihi ni walk in kana hihi mutiagirira ati ni mwakinyira customer wanyu na njira muthemba ũrĩkũ?
ithuĩ nĩ gũkorwo nĩ tũrathondeka indo mĩhĩrĩga mĩingĩ, ngari iria twahũthagĩra nĩcio tũhũthagĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩetha andũ a sales. Koguo tũthondekaga production itũ, yakinya kũihũra ngari tũgekĩra ngari ĩyo arabu tũkamĩtũma nja nĩgetha ĩgathiĩ gwetha thoko. Koguo tũtikoragwo na nduka handũ, tũthiaga tũgakora customer ũrendia, tũkarũgama hake tũkamwĩra indo iria tũrendia, nake kĩrĩa atarĩ nakĩo agatũgũrĩra. Ndaikia maitho nĩ ndĩrona nĩ wandĩkĩte anake aingĩ mũno na airĩtu aya maracinĩrĩra, angĩ nĩ ndĩrona makĩhaka rangi, na nĩ ũkũnjĩra wandĩkĩte aigana, and two no wega ũnjĩre kana anake na airĩtu aya mokaga mathomete kana hihi we no ũkoragwo wĩ mwarimũ wao. Mwena wa kwandĩka, andũ arĩa thaa ici tũrateithania nao thĩinĩ wa wĩra ũyũ wakwa, arĩa marĩ a kũthondeka na kwendia nĩ andũ 40 kwa ihinda rĩrĩ, hau nĩho tũkinyĩtie. Na ũhoro wa kũmabundithia, tũkĩanjĩrĩria wĩra ũyũ twanjirie na andũ 3, na thĩinĩ wa andũ acio 3 nĩ aya angĩ mokĩte, mũndũ okaga akoria wĩra, akinya kũria wĩra ngamũthomithia, ngamwĩra ũrĩa twĩkaga, na akorwo na interest ya kwenda kũmenya ngakĩmũbundithia, arĩkia kũmenya tũkamwandĩka wĩra tũgathiĩ na mbere na gũteithania. Koguo acio angĩ othe mokĩte kuma harĩ acio 3 nĩ kũmabundithia tũmabundithĩtie haha na magatuĩka kũmenya wĩra ũcio na tũkarutithania. Na tũrĩ hau he maranjũra kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ya 22488 kana nĩ ũheanaga mĩeke ya internship kũrĩ anake na airĩtu aitũ arĩa maragĩthomera thĩinĩ wa kothi cia moko, and two kana hihi mũndũ no oke mũthomithie acoke athiĩ ambĩrĩrie wĩra handũ hangĩ. Anake na airĩtu mũndũ wĩna bata na wĩra oka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gitũ tũtũmũingataga, either arenda attachment kana arenda kũruta wĩra. Bata nĩ akorwo erutĩire, tondũ niĩ njĩraga andũ arĩa tũrarutithania nao mawĩra kũringana na harĩa nyumĩte na through experience, mũndũ agĩthiĩ gwetha wĩra ndathiaga kũgeria, athiaga kũruta. Koguo niĩ nyendaga mũndũ ũrenda gũka kũruta wĩra, angĩkorwo ena wendi wa kũruta nĩ tũmũthomithagia, na amenya angĩenda gũthiĩ kũiga wĩra wake nĩ tũmũheaga chance ĩyo, tũngĩkorwo na nafasi nĩ tũmũheaga wĩra tũgathiĩ na mbere na kũrutithania nake nĩgetha agĩe na experience. Hena kĩũria kĩngĩ kĩa bata mũno gĩkoretwo gĩgĩthumbũra onjoria thĩinĩ wa sector ya jua kali, na nĩ ũhoro wĩgiĩ thogora wa raw materials. Hihi nyuĩ, one, availability ya raw materials ĩhana atĩa? Nĩ mũraciona? Nĩ njũĩ nĩ steel, nĩ mabati na kĩrĩa kĩngĩ, nĩ mũraciona? And two, mathogora macio relatively mahana atĩa kũrĩa thoko-inĩ? Rĩu wĩra ũyũ ũngĩwanjĩrĩria, kilo ĩmwe ya mabati twacagũraga ciringi 70, na ona duration ya mĩeri kuma wĩra ũyũ ndawanjĩtie mwaka wa 2022 mweri wa 6 gũkinyania kahinda-inĩ gaka, mabati macio tũragũra kilo ciringi 120. Koguo nĩ margin nene mũno ĩhaicĩte, na wathiĩ gwĩ customer makaremwo nĩ kũ-adjust. Koguo hau no hena challenge nene. Na tũkĩrĩkia nĩ tondũ wa mahinda na wakĩgweta challenges icio cia raw materials, no wega ũnjĩre kana hihi nĩ harĩ challenges ingĩ iria mũgĩcemanagia nacio thĩinĩ wa sector ĩno yanyu ya jua kali? Thĩinĩ wa sector ĩno ĩna challenge wa mbere nĩ magoti maitũ me igũrũ kidogo compared, tondũ hena andũ mararehe indo kuma China. Andũ acio marehe indo kuma China, ũgakora ithuĩ tũthondekete gũkũ locally no magatũhũra na bei. Kĩndũ kĩao magakorwo nĩ kũ-import ma-importete magatwenderia, magatũhũra kĩthogora. Ngagĩciria ithuĩ na ithuĩ tũthondekete haha ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩendia na raithi makĩria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ challenge tũcemanagia nayo nĩ mĩenderie-inĩ. Ta rĩu ithuĩ tũtiendagia indo ici citũ Nairobi peke yake, nĩ tumaga nginya mĩena ya nja, tũthiaga Western, tũthiaga Meru, tũthiaga mwena wa Central na nginya na mwena wa Ikamba-inĩ. Thĩinĩ wa mĩenderie-inĩ nĩ tũkoragwo na challenge nene mũno, tondũ o county ĩrĩa wakinyithia kũgũrũ na nĩ ũrenda kwendia product yaku, no nginya ũrĩhĩre kĩndũ marũa metagwo ma distribution. Marũa macio ma distribution nĩ matũhĩngĩcaga tondũ mena goro mũno, tondũ per county marenjagĩra kuma 30,000 nginya 40,000. Koguo ũngĩkorwo ũrenda gũthiĩ county ciothe cia Kenya kana ũrenda kwendia county ciaku 30, ũkũrĩha 40,000 o county. Koguo hakagĩa na kĩhĩngĩca, tondũ waremwo nĩ kũrĩha county ĩyo ndũgũthiĩ kwendia kũndũ kũu, na uma na product ũkwendaga gũtwara kũndũ kũu, no nĩ ũndũ wa challenge icio cia distribution igatũ-limit, tũkaremwo nĩ gũkinyĩra mũhũthĩri wa indo icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩũria mwena ũcio, korwo thirikari no ĩtũrore ithuĩ andũ a industry ya jua kali kana industry yothe ĩrendia indo, tũheo marũa mamwe ma Kenya, twĩrwo tũkũrĩha ciringi 100,000 kana 50,000, no nawe wĩingĩre gaturwa gothe karĩ Kenya, no tũkorwo tũgĩcokia ngatho mũno, na no tũhũthĩrwo nĩ kũruta wĩra na tũhote kwandĩka andũ aingĩ a wĩra.
nĩ gatho cia mwanya mũno makĩria mũthuri ti Duncan. Wĩra waku nĩ mwega ana ũkinyĩra hau ũkinyĩire no thiĩ ũthondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ anake aitũ arĩa moka makĩenda gũthomithio nĩgetha mathi mambĩrĩrie wĩra kũndũ kũngĩ ndũkamonohage, magoka ũkamahe skills nĩgetha nao magathiĩ makandĩka anake angĩ na kũrĩa maragĩthiĩ. Asante sana. Mwĩroreri ngwĩciria nĩ wakĩigua ũrĩa njamba ĩyo ĩgwĩtwo Duncan yagĩtwĩra, nĩ wakĩigua yambĩtie ĩ mwendia wa gas ĩkiuma hau ĩgĩthiĩ handũ ĩkĩona idea he mũthuri mũrata wake warĩ na mwako agĩũka ndarũrĩte meciria make, na nĩ wakĩigua mũthĩ nĩandĩkĩte makĩria ma andũ 40 na no arathiĩ akũrĩte, na ngwĩraga nĩ ngenaga njiguĩte rũgano rwa mũthemba ta ũcio, no kamenya atĩ anake aitũ na airĩtu aitũ no marathiĩ na mbere makĩandandũkaga magĩthiĩ magĩthondekeire arĩa angĩ onao mĩeke ya mawĩra. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Hihi nĩũĩ atĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya o mwaka nĩ tũkoragwo tũkĩendia indo cia makĩria ma ciringi birioni 260 cia jua kali mabũrũri-inĩ ma gĩtaro kĩa Asia, nĩmo China, kũrĩa North Korea, South Korea, Japan na kũrĩa kũngĩ. Ndũroĩ rĩu nĩ wamenya. Rĩu no tũmaĩ ngũnyua nĩ ndĩracoka thutha wa kahinda gatarĩ coho nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Nĩ ngatho. Good. Karibu sana thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri, na ngatho cia mwanya mũno makĩria kũhĩtũkĩra namba yakwa SMS ya 22488 kũrĩa gwa Facebook ya Inooro TV na yakwa ya Ng'aci Njoroge nĩ ndĩrathiĩ ngĩmuonaga, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri cianyu njega mũno makĩria. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ andũ ethĩ arĩa nĩo gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa population kana kĩa mũigana wa andũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na ingĩ yao matirĩ na mĩeke ya mawĩra. Andũ makorania ciũria nyingĩ, andũ anete mangĩkwo nao nĩgetha onao macangĩre economy ya bũrũri, na oho ningĩ methondekere mĩeke ya mawĩra na ningĩ mahote onao gwĩthondekera ũtonga. Ndĩna madamu wĩtagwo Wayne Wanjirũ wa Kĩmotho nĩgetha akorwo agĩtũteithia na ateithia andũ ethĩ ũrĩa mangĩkorwo makĩandandũra meciria mao na mangĩhota gũthũkũma. Karibu sana Wayne thĩinĩ wa ceceni ĩno TV mũthenya wa ũmũthĩ, na ũguo ndakorwo ndauga andũ ethĩ nĩo makoragwo marĩ aingĩ mũno bũrũri witũ wa Kenya, no tũkĩorania atĩrĩrĩ, thirikari hihi nĩ ĩreka ũrĩa kwagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakorwo ĩkĩnyitĩrĩra andũ ethĩ thĩinĩ wa entry points makĩambia biacara nĩgetha makorwo magĩtherema, either rĩngĩ kũmanyihanyihĩria magoti kana hihi gũkorwo ĩkĩmahe mbeca na njĩra cia mũthemba ta ũcio. Hihi nĩ ũreciria thirikari itũ ya Kenya nĩ ĩreka ũrĩa kwagĩrĩire kũmanyitĩrĩra? Thengio, njĩtagwo Wayne Wanjirũ wa Kĩmotho, ngoretwo ndĩ mũtaaramu wa magoti kwa ihinda iraihu, na ũmũthĩ nĩ ngenete gũkorwo ndĩ handũ haha. Tũcokie kĩũria gĩaku kana thirikari itũ nĩ ĩreka ũndũ mwega wa kũigana nĩgetha ĩ-support andũ aya nini, na nja yakwa nĩ ngũmĩhũthia na ndikwenda kuga ĩĩ kana ca, no nĩ ngũthathaũra na njĩra ĩgwete njuge atĩrĩrĩ. Ũngĩrora niĩ nawe kana hihi mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ũkĩte haha ũguo, tuge hena uwezekano mũndũ ũcio ndaumĩte family ũngiuga ĩna ũhoti mũnene mũno. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Kenya nĩ kũgiginya na tũgiginyaga ithuĩ twĩ ta andũ ethĩ nĩgetha tũkinyanĩre kĩ? Tũkinye ha kwandĩkwo na maũndũ macio mangĩ mothe. Ũngĩgakinya nĩ ha kwambia biacara yaku rĩ, no mũhaka ũkorwo wandĩkĩtwo nĩgetha ũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo capital. Na kuona atĩ thirikari ndĩrĩ na kanya ĩngĩhe mũndũ ũyũ mũnini capital rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ na mbere kũgiginyana ithuĩ twĩ ta andũ anini nginya rĩrĩa we ũkeyethera ũboco waku na mbeca ciaku cigane cia we kwambia biacara yaku. Koguo niĩ na njĩra nini nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirikari ndĩrĩreka maũndũ mega ma kũiganĩra nĩgetha mahotithie niĩ nawe twĩ ta andũ ethĩ twambĩrĩrie biacara ingĩtũteithia nginya kũrĩha magoti mangĩtwara bũrũri ũyũ witũ hau ũguo kaberabere. Kũrĩa bũrũri-inĩ wa Rwanda, Wayne, hau twarĩkĩrĩria, President Kagame na rekĩ ũndũ wa mwanya mũno makĩria, ararehe economic hubs, ageta andũ ethĩ okorwo we ũthomeire maũndũ megiĩ plumbering ũkaheo macini cia wĩra ũgathiĩ ũkambĩrĩria wĩra, okorwo we wĩ mũndũ wa thitima ũgathiĩ ũka indo cia thitima ũgathiĩ ũkambĩrĩria wĩra. Andũ makeyũria ũndũ ta ũcio Kenya no wĩkĩke nĩgetha andũ ethĩ makĩone kanyamũ na macangĩre harĩ gũkũria economy ya bũrũri? No ĩteithie, na ngũcokia na njĩra ĩno.
ti hende ya mbere ngina ona tuge ati hihi Rwanda ni uria ikitwo wega gukira no Kenya gwitu ni gukoretwo nacio no ti cia thirikari ni cia betio ni ta hihi ma university matiganite kana andu kiumbe matiganite maraheo kindu twitagwo seed funding kumana na kuugwo mabũrũri ma nanja ni kuga atiriri maraheo mbeca nigetha moke mateithie mateithie andu na ni kuga atiriri thirikari indo ta cireta hustler fund kana youth development fund no ihote gucioya handu ha guka kuhenie nawe directly iga channel kana iga cirerekeria kuri andu acio makoragwo na projects ta icio cia economic hubs na andu nigetha moka ri magateithia Wanjiru guthondeka biashara yake makami support kuma haria nyinyi makamiona yakura makami release makamitwara into the economy koguo kwina uwezekano na maundu macio makoretwo ho hihi no tugire atiriri tutire twakorwo tina mikakati thirikari ni ciothe ingihota guteithania naya already meho nigetha tuteithie muyuthi na mundu ungi wothe ungienda kwambia biashara good wini tulio hau andu ethe makeyuria na uritu uria uri kuo wa garama ya muturire o muthenya ukaigua kionane kiambatira magoti ni mongererwo haha riu makeyuria hindi no muturire urituhite oguo ri hihi kuri ona opportunities kana kuri mieke ya mawira mangiambiriria na methondekere utonga ingiuga mundu ambagia na kiria nakio utonga waku ni kiria wina kio koguo gikorwo kwanyu kwina mugunda no kiambiria urimi ugakioya indo icio waruta kuma mugunda ugatwara thoko na to thoko tu ukageria gwetha thoko ati broker no kakwira ni ciringi 10 na eguthiendia 50 we gwetwara thoko yo ya 100 ya 50 andu angai mahingahinguke hakiri-ini mahinguke meciria-ini metikire kuma hau mari mathie na hau uguo kaberabere magethe thoko na thoko icio ci kundu guothe ona angi moragia korwo broker icio no cieherio mahote kwaraniria na murimi na ni kuga atiriri tondu twina experience yo hena uhotithania wa we wirimire na ume no citware thoko utegutumira broker wa mbere undu ungi wa keri ingienda kwamba kuga he andu mararikia mawira kwina online businesses warikia cukuru no uthie wike waima hau uguo kwina andu angi megika consulting ni renda andu aingi muno kwi projects ingi nyonaga ciandikagirwo andu aya makoragwo gukurura matari na mathaa magwika projects ciao andu anini makoya maundu ta macio mageka no wambia hau uguo ugathie ugicevaga nigetha wa save ri rucio gakora ni wagia na capital ya kwambia biashara yaku no ndunginyendaga kwira mundu munini andika kioneki giaku uge ati ndirenda gukambia kambuni ya guthondekaga nguo na nigetha nginya kambuni ya guthondeka nguo ndirabatara mbeca cigana milioni 5 nguo ihinda rigana atia na kaundu gaka kanini nigetha nginye milioni 5 ingithie gwi bengi iri kuhe milioni 5 ni kambuni iriku kana hihi ni andu ariku tugaga donors ariku masupportaga andu aria me bururita Kenya ici cira develop ugathie internet ukamitumira thiko ici na kimoni mugaga atiriri kwaga gutumira internet ni arrogance in this day of internet it is arrogant of you not to use it koguo ni kuga atiriri tumira internet weke research yaku umenye na wekire mikakati iria iganite nigetha thiini wa miaka 5 kana miaka 10 wambia urimine waku ugekora wina kiganda gia guthondeka nguo na no kuhotekekane right kiamuthia tukirikiriria thikũ ici tũrĩ ũhoro wĩgiĩ new world order ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa technology harĩ handũ andũ aitũ ethĩ mangĩhota gũtonya na mahũthĩre technology in a positive way gũkorwo one magĩthondekera mĩeke ya mawĩra and two magĩ-create wealth and three magĩthondekera nginyagia mbeũ njĩthĩ aruna ao mĩeke ya mawĩra muno makiria hihi nie ndiraiga mundu urokire after me iraga nie nie njui gutumira internet makiria ya baba no gukora mundu uyu ngiuroka no amitumire makiria kungira he mundu urekire programming online na arafundithio na aragia na certificate course ni nyingi ngino ngika online witeithia we mwenyewe guteithia ngina uhote kwandikika handu hangi hega na mostly irakorwo ci free to muhaka weke ata to muhaka urihio ni kuga atiriri andu mangitumira technology na njira iria njega to maundu maria morutu mangimatumira na njira iria njega no mahote gwiteithia no hote kuoyaga nyeni ciaku ugathie ugaciekera Facebook kana ugathie kuria kungi kwothe kwenda gwikira no kendia ugatumira mutaratara ucio na njira iria yagirire na nikio rakora ati ngina mundu America kana mundu kuria guothe ari ni arahota kwendia indo ciake igakinyira mundu Kenya igakora urugamitio haha na kurehwo ugathie ukoya ni kuga atiriri kwina mieke mingi muno andu aya anini magitumira na ndirabatarania ngina we ukorwo ati wina mbeca ciaku no ugage ati Wanjiru arendaga kina na kina
ndarĩ mahinda mau magũtinda agĩthiĩ kera Wanjirũ hena kĩndũ gĩgũkinya agĩkũnengera mbeca na bata nĩ tũrute biacara itarĩ na ngungo tutikahatĩrĩrie mũndũ ũcio ũngĩ tuoe mbeca ciake. Koguo internet nĩ rehete maũndũ maingĩ mega mangĩndeithia niĩ nawe tuone ũboco witũ kũrĩ andũ matararagĩra nĩ ũndũ wa internet. Thank you so much. Thank you. Wanjirũ, asante sana. Thank you nani. Right, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria Wini nĩ wathomithia andũ aitũ wega mũno na ngwĩciria nĩ manyita na mũno hau wagweta atĩ economy ya gĩcunjĩ kĩa 70% ĩngĩramatwo wega na ĩthaĩrĩrwo wega, andũ aitũ ethĩ mathaĩrĩrwo nĩ megũcangĩra ona bũrũri gũkũra, mĩeke ya mawĩra yonekane, ona mathĩna maingĩ mekuo mathirĩ marĩa thirikari rauga mekuo ona makorwo magĩthira. Nĩ ngatho cia mwanya mũno. Mũrori ngwĩciria nĩ wakĩigua ũrĩa Wini akorwo agĩgũthomithia na mũno makĩria we mũndũ mwĩthĩ, na hau arĩkia naho hegie ũhoro wĩgiĩ tekinoronjĩ. Ũguo akwĩra angĩkorwo ũrĩmaga gĩtũngũrũ, oya ĩkĩra mũtandao-inĩ, endia thoko, okorwo nĩ gĩtharũ ĩkĩra hau nĩ ũkuona agũri. Na ngwĩciria icio no imwe gatagatĩ-inĩ ka ideas iria tũngĩhũthĩra tũrĩ ta andũ ethĩ gũkorwo tũgĩthondeka na kwararamia ũtonga wa bũrũri. Aikare kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũkwamũkĩra ngeithi mũtongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Ephantus Maina, onake no cameraman amũkĩre ngeithi. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria gũtigana ũrĩa weria na ũgũrũ wa shares ũhana thĩinĩ wa thoko. Tũcemanie kiumia rĩu gĩũkĩte tũgĩthiĩ na mbere na kwaria maingĩ na ngwethere ageni angĩ agũthiĩ na mbere na gũkũnora. Ngwĩraga ndĩ mwonjere na mbere Ng'ang'a wa Njoroge nĩ tũthiĩ na mbere na gũthũkũma. Nĩ ngatho.